Ndumberi, tukaenda huko. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athaki a mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni arĩa macakaĩte thogora wa igũrũ wa kwandĩkithia timu ciao kĩama-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ FKF, rĩu magĩkĩũria kũnyihanyihia marĩhi maya. Ndumberi, tukaenda huko. Na rĩ ta njĩra ya kwambatĩria ngathĩ na gũkũria mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, maroria FKF kũgĩa na mũbango wa gũthiaga matũũra-inĩ na gũcaria na gũtambũra taranda iria irĩ na mbeũ njĩthĩ na arĩa aingĩ matarĩ na ũhoti wa kwĩyumĩria gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri. Ona maheo iratũ rĩ, na matirĩ na registration fee rĩ, na ona marĩthakaga o friendly rĩ, kana marĩkaga atĩ koguo marĩ ona mathĩna. Ta rĩu timu nyingĩ rĩ, haha ona ũngĩciũria rĩ, kana cina mbeca cia kũrĩha rigi rĩ, itirĩ. Nĩwanyita? So ũgũkora nginya nyingĩ icio ciaheo uniform rĩ, rĩngĩ megũthiĩ mathake mĩbira ya gĩcagi, indo icio ithire. Kaunti ĩkorwo ĩ 13,500, kaunti ĩkorwo ĩ 21,000, regional ĩkĩrĩ 26,000. Ũngĩrora roughly timu icio 32 rĩ, nĩ less than 500,000. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtugwo gwa timu 32 na indo cia mũthingi ta uniformu, iratũ cia gũthaka gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waithaka Macua rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF, indo iria maugĩte irarĩ thĩna gũciona. Ũguo tũreka kũheana mĩbira na kũheana indo cia gũthaka mathako nĩ gũteithĩrĩria mũno gũ keep our ciana citũ busy, tondũ mũno ciana citũ cingĩreragĩra ũhoro wa njohi na maũndũ mangĩ matarĩ mega no ũndũ wa gũkorwo me idle. Tumefurahia sana vile mheshimiwa amekuja akatupatia support na kutusawadi uniforms na viatu, vitu ambazo tutatupatia motisha ya kucheza ball. Talent iria ciothe ciĩkuo nĩ tũkũhota gũcitap nĩgetha tũcipereke, tũcitware in another level, nĩgetha akorwo nĩ ũhoro wa mathako makorwo me kĩndũ ta kitega uchumi thĩinĩ wa constituency ĩno. Akĩonania bata wa kũnyitĩrĩra mathako ma ikĩro ciothe, macũgĩte mathako nĩ kĩhonia kĩngĩ gĩa kũhukia ndamathia ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũgũchangia handũ hanyinyi harĩa hagũtũma andũ aya matuĩke busy, matuĩka busy na mĩthako rĩu makorwo magĩciria kaũndũ kangĩ tiga maũndũ mau makoretwo magĩka ma kũnyua njohi. Kama tumeangalia Ting'ang'a, ukiangalia talanta ambao wako nayo katika timu yao, kushindwa si kitu, lakini ukiangalia talanta ambazo tumeziona inaashiria kwamba tukitembea mashinani tunaweza kuona wachezaji hata wazoefu hata zaidi ambao wanaweza tasaidia mpaka timu ya taifa. Nĩ igongona rĩrekinyĩtio nĩ ngũthi cia mũbira cia hau kabere matongoretio nĩ Jacob Ghost Mulee, Bobby Ogaro, Mohamed Abbas hamwe na angĩ, na arĩa marutĩte motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Twahe timu 32 na tũkũheaga timu buti 12, the whole set. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhotithia gwĩka ũguo, tondũ niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthumbũra timu nyingĩ gũkũ cia mĩbira ti kwaga talent, no nĩ kwaga indo cia kũhũthĩra. Mchezo siku hizi ni ajira, si mchezo tu wa kucheza, ni mchezo ambao unakupatia ajira na unakupatia pesa. Ukiangalia vile Kipyegon alikuja pamoja na Moraa na wanariadha wengine na pia timu yetu ya volleyball waliweza kutunukiwa. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.